Andu batikonaga golf tarĩ mũthako wa itonga, nĩ mũthako wa andu othe na gũtirĩ mũndũ ũtangĩũka nĩgetha keep fit. So ona ũmũthĩ tuma na fans ta magana merĩ arĩa megũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ, and they have enjoyed, na ingĩ nĩ mauga nĩ mekũjoin golf tondũ nĩ mona ti ya itonga nĩ ya andu othe. Looking at the positioning of Kipipiri, it's the only golf club within Nyandarua County, and so we felt it was the most ideal destination to market Nyandarua as a sports and tourism destination. We are very delighted that we had registered participants of about 253 golfers drawn from 37 golf clubs and 25 counties.